Pediatrician yuri ajira ni ara suspect mild autism re riu ndia kiinuka muci tondu twabukeirwo guthi gwa specialist wa developmental milestone ta wiki imwe mbere ni ndainuka muci ri ni ndahanire ta ndarwara utuku airire diarrhea ni for no reason na ndi handu harandura I didn't sleep nikumaka ni takumaka kana ta gutukanirwo kana ni kurigwo ni kuuga ate no undu mwe wari wa mwanya nake ni athakaga muno no nenda riria mwana ambia guthaka ni ndanotisaga ni athakaga vigorously muno nginya undu kuigwa yani kenjuga ni ta kwinyogoda yani ni athakaga muno na uri excessively hemwe no mo wao koragwo up to date hemwe no mo wake e teenager na hemwe no mo wake e wa miaka 6 riu mwe no cio wa miaka 6 ri niguo thina no hemwe no mo ri kuringana na miaka kana nake behave makiria ma miaka yake tondu taru tumawira turi oi egwika perfectly ndungi mwihokera gwithambia no athie bafu athugue thabuni handu hamwe na ite mai na ume na no amenya riu mundu ucio ndego ikorwe fresh kogo no nginyagia ndimuthambie so hindira yothe uratwarana nake ogu kimuthambagia ri ni wonaga uria arakura undu uria utangiona kwi mwana nomo mwana nomo he handu mukija mukorano ona uria ara develop ndukoragwo wi riu ni uratwarana nake na wi mutumia so ni ukuona wega ni akinyire puberty ni ukuona ku he's very normal ona guku ri ni kwire ndaigatitwo to ni ndikarite guku muno ni kwire ndaigatitwo athukitie roko ya gate na yari njeru so ngithaithana muno nigetha kaba ndimirihe tondu meciri-ini ndiari rindi guthama but koguo ni kuri maguthina macio ni kuri nginya ciana igithaka ugakoraga we wa murora magithaka ri ni uramuiguira tha tondu ndangihota na matira understand nao rimwe ni maigagirirwo tu maundu mataneka tondu ndangihota gwitetera na ciana ni ihotaga guthoma ciana iria ciina challenge ni imathomaga mwiroreri wa kirathi ohoro waku uri thiine kana nja wa bururi thiu ni twakunyitwo geni muno na twakwira ni wega ni undu wa gukorwo cagurite channel ya kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura uga subscribe uka like na ningi uga share content itu we utari ura subscribe ni turakuria uhinya ka button kau kandikitwo subscribe na nigetha tugakoragwo twi hamwe riria ciothe turashare content itu na ugakorwo wi murumiriri woma wa kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura umuthi kirathi kiri mwena wa utawala na tukite oro ringi ni undu wa tafarira iria twitaga in his image ni twendete muno guthikiriria ngano cia aciari aria marathie na mbere kurera twana twina special needs kana turia abled differently tondu ni tukoragwo tugithoma maundu maingi kuma kurio tukamenya kumakiririria tukamenya kumanyitirira na ningi tugakorwo tugitaukwo ni conditions cia ciana iria twina cio thiine wa society na muno makiria tugakorwo tukiruta ginya guthomithia ciana citu ku understand ati kuri ciana ciumbitwo na mumbire ngurani na mumbire wa mwanya na mumbire uria Ngai onire umagiriire akio tugatwana tutu tumbitwo in his image nie njitagwo Karo Kinyugo Mwaura na kirathi gya Karo gikoragwo kiumagaritwo ni Faraja Settlers na Faraja Settlers Limited ni kambuni ihotanire hari wendia wa migunda ni twirega gutwara kuria makutano na every Thursday and Saturday no turagutwara okuo oro ringi nigetha ukorwo kiona migunda iria turendia ku ya 50 by 100 na twina lipa pole pole ungikorwo utari na mbeca icio 485,000 Kenya shillings ukagwitwa wabici twaraniria na tugwitikiria kuriha mugunda ucio o kahora namba cia thimu cia Faraja Settlers ciri hau maguru-ini ma screen-ini yaku riu ri umuthi
twina mutumia ogwitwa Esther Waithira, na Esther Waithira tukwamba tumuhurira ruhi because she's a single parent uria wirutire akarera mwana wake uria uri na mild autism, mwana wa mwanake uria arerete na riu ni mwanake urakinyia miaka 15. Koguo hau tukauga ni arutite wira mwega muno gukorwo guoko gwake nikuo kumenyaga mwana wa githie thukuru, mwana uyu akiria nowe caregiver, niwe maundu macio mothe kuri kana kau gake, ona gutuika ni nyina wa ciana igiri. Koguo second born wake niwe turaria uhoro wake, na riu ri niwe tugukorwo tukinyita ugeni nigetha atutaririe rugendo ruru twikirane hinya turi hamwe. So Esther, karibu sana. Asante sana. Thini wa kirathi na ni thengiu muno ni undu wa gutunyita ugeni guku mucii gwaku mwena wa Utawala. Tugacokia ngatho muno tukigeithia mwiroreri witu nigetha tuthie na mbere na tabarira. Asante. Ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo wa Mwaura. Guku ni mwena wa Utawala. Na nigetha tushie rugano nigetha tutaithanie kwa njira imwe kana iri ingi. Niguo. Karibuni sana. Asante sana Esther. Asante. Wa mbere ni ngwambiriria na gukuhurira ruhi gucokeria ngatho. Wira uyu ndukoragwo wi muhuthu na ni Ngai wikiraga hinya thiini witu tukahota kurera ciana ici, na muno makiria riria mundu ari wika ni hakoragwo hena nditi nene. Koguo ni wikite wira mwega muno, na ndona mwanake waku ndona ni mwanake murungaru wega muno, murerete wega. So God bless you so much for that Esther. Amen. Riu ri katambiriria tutukumenya ro hanini Esther. Umite mwena uriku wa Kenya? Ni jarirwo Murang'a. Okay. Kangima. Kundu gwitagwo Igo. Na ndi mwana wa kanana. Okay. Hari ciana 10. Ya koguo ngagicoka ngagia ciana 2. Okay. Ya ndathomeire cukuru witagwo Ihiga Primary ku Kangima Igo. Ngicoka ngithi secondary Mobi Girls. Okay. Although Mobi Girls yari transfer. Ndambite kuma cukuru witagwo Kianderi Girls. Ndathomire hanini muno. Then I transferred to Mobi Girls. Okay. Kuna kuthomeire. Yes. Oh, Kianderi ni ndamena hakuhi na Kahuti. Yeah. Shopping center. Ni joina kuu muno. Oh, wi mwana wa kanana? Yeah. Hey, waiguaga atia gukura mwitwana tuingi hamwe? Kiu ni kirathimo. Ni kirathimo. No hindi itu no ya ni atucharinjaga kidogo tondu no amenya andu ingi ni agatu mukiruta wira. Riu maundu-ini ma mangiri ni ta kucindanira. Okorwo ni irio matuku macio ti nyingi. Ndungigwa ndi wa kanana ri. Ndukimenya aciari akwa mena ciana nene muno, okorwo ni mahuruke thayo ri. Mena ciana nene muno ni ndewa andu angi 7 mbere yakwa. Koguo aria aitwa kuru fiu mena ciana tu hakuhi kuiganana. Koguo riu matuku macio na mari arimi tu. Riu muri ingi ni mugukorwo na tumathina kidogo Nima. Tondu irio ti nyingi. No riu ningi mugika maundu maria mangi. Mwisawa muno. Riu ningi mwambiriria gukura mukorwo ni uko kimenya ndina brother haria, ndina sister haria, riu twina nephew nyingi, nieces nyingi. So ni kirathimo. Niguo ni kirathimo. Riu Esther witu wona warikia thukuru kuria Mobi Girls ri wacokire guthie college kana university kana maundu maikarire ati after form 4? Ndokire ngikara na my sister. Tondu ni afatarite ndimunyitirire hanini gwake nyumba. Nikuo ndokire ngikara. Ona kigeranio gikiuma ndari gwake. Ngicoka ngiandikwo tu Juakali nowe ari na biashara. Kinyandika biashara-ini yake ya kwendia mbao. So from there ni ngoretwo Juakali sector. Okay. Oh, ukoretwo kimathana kuria. Ku ni kuona njigua kuumithio munena nene. Ukira uyu ungi. Wakoroka we mwandike. Okay. Riu ri reke tuke hari muturire waku wa kihiko kana kugia ciana gukorwo riu watiga gwitwo Esther, riu witagwo nyina wa watira etagwo hena Reinhard na hena Maina. Uyu second born etagwo atia? Reinhard. Okay. Ni wakinya gwitwo nyina wa mundu. Tutaririe karugendo kau ga gukorwo ni watonya thiini wa kihiko tondu thaici ni turauga ati urarera twana wi wika no hakiri kihumo kiuria wagiire twana na ni ukuni requestete tutanambia interview ndungienda kwaria muno uhoro wa kihiko giaku of which it is okay, we respect your decision. No utuhutirie ro hanini we kurathimwo na your first born nigetha tuke hari second born uria uturehete guku muthi.
first born ndamugire 2000 igiuka guthira na alio sawa kabisa ona nituhanaine muno nake na ni mugi mundu ari mugi muno na githomo wega na gikuro wega na ni matiganite na miaka mingi muno noyo munini na uciari mugi muno tondu nginya kiranio gia form 4 anyitete 412 athomagira national school there is a story about his schooling na gicoka riu ngidaikara thutha wa miaka 11 yuguo niguo ndacokire ngigio yungi. Okay. Rugendo rwaku rwa gukorwo wi muritu ruhanaga atia nigetha riu gukinya kurathimwo na mwana uyu wa keri? Rwari o kawaida otoria mundu akikoragwo tondu ni wigua ni ndakire na mwana ungi mbere so ni joy how pregnancy goes o uria mundu wothe ageragira morning sicknesses and all that no undu mwe wari wa mwanya nake ni athakaga muno nonenda riria mwana ambia guthaka ni ndanoticaga ni athakaga vigorously muno nginya undu kuigua yani kenjuga ni ta kwinyogoda yani ni athakaga muno na uri excessively na riu koguo ni ndacokire kundu after riu aciarwo na uria gwathire na uria ndekorire hana ri ni ndacokire ku connect no gwa thakagenda ngikora so ukorwo mundu hyper yajagiriria from kundu kuraihu tondu enda ni akoo very restless ndamugia alamugirire Kenyatta National Hospital ndire kindu ndanoticire otiga uria mwana waheo athia guthimwo kiro immediately after guciarwo nginya haura tirini ona nurse ni kumunyitirira tondu no aikagia maguru muno nginya nurse akinjuria tiriri kaga gatuika footballer because era tiriguru ni hindi aciarwo na ni araikia maguru all over so that I noted after da connected ru problem yo ruda ndarikia kumugia na ndari na problem ingi agikura ni aguthie milestones cingi ciothe kumiriria ngingo o hinda riria riagirire gutembea o uria kwagirire kuongerera kilo twathi kliniki o uria kwagirire na ndamugite ari munene tondu ena 3.7 something thona first born no guiganaga so kilo itire handu cingianjirire anything ndari handu dire challenge ndagire nayo igiuga ne yari exceptional hindi ya pregnancy yake na aciarwo ri agikura o kawaida riu uria mwana ni mwana munini ringi ni umuhaga nacio ringi ukamugirira tagite-ini ndendaga kuhona kindu so maita maria maingi uyu akurire na kindu ta mafurana wamuhana kindu agagiteani ugu I noted that na tigwa wa mbere akoragwo ambiriria guthia thirio na ihinda riria yagirire gutembea wega hatire handu athumburire ku guothe riu ni ndambiririe ku notice ni ndambiririe gukorwo na ndiraelewa tondu nonora mwana anegenage munini inene riu ria mwana munini ndiari iguire kana uria kaugaga ta kundi iguire no ndire handu ndeciragia ni problem na no wega tumenye uguo tondu I think every milestone is very important even mama hiyo ni kindu kia fata bado ndari na ndaragio guo koguo kiria ni ndambire ku notice hariwe ni delayed speech na ringi ugiciria ni ngiciria horo wa delayed speech ri ndeciragia no kwaria tondu hindi o baba wari na ithuiri anjiraga ati ni tondu eike tondu ungi ni matiganite na hanene ni hindi riu arathoma ni hindi busy cukuru koguo matiri hindi mari githaka nake but we ugiciria ngikorwo hihi ni ndu ndari na mwana ri haria kambiriria kwariria ri life continues actually riu ni mahinda macio ndari uguo niguo ndura wari mutwe wakwa ona riria thire thukuru ndaturaga Joyce haria kariria tu orothe no athira riu it hit me hard now later kumenya ati na kwaria ti kuo thina ona kwaga kwaria guku ri ni ho thina ori so ambiririe kwaria na kindu miaka 3 na niuge kiugo kimwe aigue handu like morning age peak ambiririe gutugeithia morning with an American accent and then amenya kiugo kingi a drop giki na kiriganire
Kĩrĩa kĩa mbere. Oe kĩngĩ. Athiĩ nakĩo. Ona kĩngĩ gĩoka a drop gĩkĩ. Then ndarĩ nginya na mam. Ndarĩ tano na mam. Ni rita rĩa mbere kũigua gĩtana mam arĩ na kĩndũ mĩaka kĩndũ 5 or 6 years. Hau nĩ ndaiguĩrĩire rĩtwa mam. Nĩrĩ waiguire rĩa mbere? Yeah. Wow, waiguire atĩa twambe tũthiĩ hau hanini? That was awesome. Tondu nĩ ndatura ona nĩ ndamũragia ũguo ndĩmũnyitĩte ngoria yani ndũkanjĩta mam mũthenya ona ũmwe tondu rĩu niĩ ndiũĩ kana akaria. So agĩtana mam no nake rĩu aranire na rĩtwa mam to everybody. Acemania na mwarimũ ona okorwo no wa mũndũrũme mam, brother yake mam, mũndũ wothe etagwo mam. Rĩu ona andũ ma mistake gai ta cukuru manjĩraga atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ akwendete mũno etaga andũ othe mam. Okay, no rĩu matiakĩmenyaga nĩ rĩtwa rĩrĩa thaa icio nĩrĩo rĩho. No ambĩrĩria gwĩtana mam rĩu ndandropire. Rĩu athire akĩongagĩrĩra akamenya rĩtwa rĩa brother yake na rĩga stick. So one word igĩthiĩ ũguo, 2 words na ndamũtwara kise assessment rĩ tondũ ndamũtwarire before athi cukuru rĩ manjĩrire ndikamũtware special school. Makĩnjĩra mũtware regular school nĩ tondũ ndagacoke na thĩ. Koguo ndamũtwarire regular school, school ya kawaida. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo arawa kĩndũ akadrop akariganĩrwo ona thukuru ũguo noguo. Koguo ambĩrĩirie thukuru na mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire na ikara mũno hau karathi-inĩ tũrathi-inĩ tũmwe mũno tondũ nĩ akũnyita no nĩ akũriganĩrwo. Nĩ akũnyita nĩ akũriganĩrwo. Ana gĩthomo gĩake nĩ okire wega up to COVID time. No nĩ acokire after no na COVID ũrĩa maikarire mwaka mũgima. Ahanire ta mũndũ ũtarĩ wathi cukuru. Ĩyo nĩ amũtharirie kila kitu. Mwaka ũcio mwatharũkire kila kitu. Agĩcoka rĩu acoka cukuru. Rĩu agĩtuĩka moas than rĩu ũguo arĩ. Gũkĩra mbere. Koguo rĩu nĩ mũtware thukuru nĩgetha ahote gũtinda na ciana iria ingĩ nĩgetha arani 1 2 3 things tondũ no gũkĩrĩ nginya gũkĩbuata program ona kũu no gũthoma. You know gũthoma to nginya atĩ nĩ academically nĩ agũthoma na ũhoro wa ũrĩa ciana ci behavior ũrĩa marĩ queue magĩthiĩ gũkĩrĩa lunch. He still learning. Unfortunately rĩu cukuru cia Kenya nĩ tondũ wa gũkorwo Kenya tũrĩ o thutha ũkĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ ta mathũngũ ũguo maũndũ-inĩ ma special cases, special children mwena wa gĩthomo mũno. Tondũ rĩu niĩ ndirĩ handũ ndakĩrĩgagĩrĩra athome ahĩtũke atĩ mũno. No rĩu koguo ndaingĩ expectire athiĩ akĩhĩtũkĩra agĩthiĩ akĩambatagio irathi tondũ gũtirĩ kĩndũ aracokerithio anyite. Na kĩrĩa gwĩka nĩ gũcokera ciana na gũkũ cikamũgucia na thĩ handũ ha kwambata. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte tũgacenjia thukuru nyingĩ tondũ rĩu watarĩrio na mwarimũ rĩ we arenda nĩ arenda kũdeliver ĩngĩ nginya nĩ ũndũ ndiũĩ reason per se tondũ niĩ nĩ ndekĩra disclaimer from the word go atĩ ndina expectation icio nene no ndĩrenda ambatanĩre nĩgetha athome na rika rĩake tondũ no out of that yatũmire rĩu akoragwo atĩ athakaga na ciana nini na nĩ arathakire na ciana nini ihinda inene mũno though matiendaga gũtwarana na rika rĩao rĩ no rĩu ũgakĩona nĩ akĩthakire na nini ningĩ makĩria tondu nĩ cirathiria marathi agakorwo PP1 agathi PP2 nĩ complainite muno athi grade 1 athi grade 2 rĩu nĩ hĩndĩ 3 no igona mĩaka igana 15 na ambĩrĩirie cukuru in year 2015 in 2015 so for all those years athiĩtwo irathi 5 and that's a challenge kuri aciari aingĩ makĩgeria gũtwara twana thukuru. Oh my. Na daishi edukuru what are some of the things wonete so far I improved harĩ cio? Taru nĩ twaraga tondu cukuru ndĩrĩ hanene. Na tondu njĩra nĩ agũkorana na ciana ingĩ igĩthiĩ rĩ ũndũ ũcio nĩ ĩyo ike nĩ kĩmũheaga gũkorwo responsible na kũmenya kũiga indo ciake. Wow. Tene nĩ ateaga indo mũno okorwo nĩ everything handkerchief furana indo iria ciothe arĩruta okorwo nĩ jackets okorwo nĩ dish ya snacks
cuba cia mai indo icio nĩ ateaga mũno rĩu thikũ ici ndateaga tondũ nĩ makĩrĩ nĩ athiĩte akĩonaga mũndũ nĩ aremenyerera indo ciake na ngiriganĩrwo mũthenya ũmwe ndĩmwĩre rũciũ ũgoka na cuba ya mai nĩ agoka nayo nĩ agũthiĩ amĩethere na oke nayo so ndingiuga atĩ gũthiĩ gwake cukuru nĩ for nothing maũndũ maya ma mũtũrĩre nĩ athomete nĩ arathoma ona gũikaraga kĩrathi thĩ gweterera lesson ĩthire rĩ ũguo rĩu tiguo akoragwo tene kwanza tene rĩu arĩ hyper makĩria ona ndiathiaga kanitha nĩ ndatigĩte gũthiĩ kanitha tondũ no mutidire ja ukimũhĩta rĩu ũkaigua we mwenyewe ona ndũrĩ settled nĩ ndatigĩte gũthiĩ kanitha arafu nĩ ndanoticirie mathiaga makĩrekagia ũrĩa arakũra nĩ arathiĩ akĩreducaga gũkorwo hyper nĩguo kanitha tondũ no njugire nĩ stress sorry it's okay kanitha wagaga gũthiĩ tondũ nĩ agũkorwo atakũkindĩria handũ hamwe ndegũkindĩria ti mwana ũrĩa mũnyite ũguo atĩ ikarĩre haha kana mũrĩ ikarĩre gĩtĩ haha ikare meciria mao makoragwo being hyper nĩ meciria gũkorwo makĩona everything so haha nĩ ciana iria kanini ũngĩigĩrĩire kĩndũ metha-inĩ ũguo rĩngĩ nĩ kĩndũ kĩ metha-inĩ ũrenda kũmũtunya we ũkĩoya gĩkĩ oya ũkĩrĩkie oyete kĩngĩ tene ndũmenyaga onire rĩ kĩu meciria mao makoragwo all over so rĩu ona kanitha hakiri ciake nĩ irenda gũthiũrũrũka nĩ irenda gũthiĩ na kũnja so rĩu no ũikarire nake nja wakĩaga bata wa gũthiĩ number 2 no stigma na we mwenyewe ndũrĩ ũrakinya stage ya ku accept so we were lost kiki ona ndũramenya nĩ kĩ na rĩu no kanitha-inĩ ona matiũĩ gĩkĩ nĩ kĩ so nĩ ũgwĩkora atĩrĩrĩ withayo raga wathi kuo of course so rĩu watukania maũndũ macio merĩ ũrĩa gũgũthumbũra ũrĩa wĩna wĩra mũritũ ũtinda ũgĩtarĩria andũ atĩ mwana ũti kũnana mũnanu tondũ andũ aingĩ maugaga mwana nĩ kũnana na gũtũnio matirona the physical challenge matiramenya handũ hangĩ na nĩkĩo itangĩconoka kwaria ũhoro wake moe nĩmo tondũ wamũrora ndũrĩ kĩndũ ũngĩ notice atĩ ena thĩna onawe nĩ wona ũguo ndũngĩ notice ena thĩna no interactire nake umenye ona maita maingĩ tuthiĩte ngari-inĩ mata PSV tene tondu ndakiri munene riu thaici ndungĩmũnyita ikaragĩra gĩtĩ no na hau kabere nĩ kwĩhĩndĩ akoragwo nĩ ũkũmũnyita tondu ti munene nĩ twathumbũranaga mũno ngari-inĩ tondu ararigwo atĩrĩrĩ andũ arĩa angĩ maikarĩire itĩ niĩ nĩkĩ kĩragire ũreke njikarĩre ona gatarĩ ndĩramũgire ikarĩre so ngari-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa gũkũgia rĩ ukona andũ arĩa me ngari-inĩ nĩ manjia kũnegena agire wakwa ningĩ mũtandĩkĩte no rĩu gũtaragĩria karũgano gaka o mũthenya rĩ nĩkanogagia mũndũ ona to mũthĩ nĩ tũgũthiĩte Kĩnyũthi nake harĩa tũthire rĩ nĩ athiĩte maita ta matatũ ho and ũmũthĩ mwanake ũcio ngatuĩka concerned kuona atĩ nĩ kũmũtwara ndamũtwara kuona atĩ ndireterere njũ ajuria atĩrĩrĩ na nĩkĩ akwaragia na Gĩthweri na mbona watoto wengine hata wadogo wanajileta wanajirudisha nyumbani huyo anakusumbua tu unamleta hapa kinyozi kwa uguo rĩu rĩ ndamba gũkũrigwo ũrĩa ngũmũtarĩria ndacoka ndamwĩra atĩrĩrĩ au akona mashida zake nyingi sana ajira atĩrĩrĩ lakini si watoto wadogo wanajiletanga rĩu yabidi ndamuria atĩrĩrĩ ingĩkwĩra muone na mashida zake rĩ ura understand yet na statement hiyo rĩu nĩguo ngacokia meciria thutha uga atĩrĩrĩ sasa naelewa rĩu society ndĩkorwo ina information it is true so ona mangĩkorwo ona mangiugora gũtagĩrĩire nĩ ũmaheaga allowance iyo tondũ rĩu onake ndoĩ actually nĩ innocent mũno na no wega gũkorwo ona wĩna mwana tũcio gakorwo wĩ tayari tondũ no ũrakwĩra ti atĩ na uru ndoĩ in the real sense ona ithuĩ niĩ ona niĩ ũguo rĩrĩa itarĩ nake rĩ niĩ ona no ũkorwo ndia noticaga kwĩna andũ special it is true so tigukorwo na uru matikoragwo makĩmenya wow you're such a positive thing na nĩ wega mũno ũguo gwĩciria ũguo tondũ kwaria ma normally ona niĩ ko ndiĩ mũmbire ingiuma ũguo na njĩra rĩ ndingĩ understand nĩkĩ
kairitu ta mumbi kangikorwo gagithie gakiguthaga indo ciene kana gakarekwo gaikarire tiri geke uria gakwenda na ni kanene kena miaka 8 ni kairitu kanene. I wouldn't get no kona niere. I would be one of those people who say hey ni gutonio gatonitio. But now when you explain maybe mundu no anyite kanage no ri ona gutaria kukwiruo muno tondu rimwe mundu ni arema no itagwo nginya ni gikindi rimwe riria urenda gutariria mundu that tikwenda gwake na tikwenda gwakwa na igutinda ndimumagaritie kana njigite mundu wa gutinda akimuma thutha. So now tekungucokia thutha o hanini tu wokire kwirwo ri ino ni mild autism werirwo ri kana wamenyire igana atia? Ena miaka 2 to 3 hau gatagati-ini ndingiririkana biu niguo that time nirio riu ndakorire ndiike nake na koguo riu ni ndauma haha kwirwo atiriri ti thine naguo ni tondu eike. Actually baba onaga ta kumuonera niguo ndanaga ni ngi decide kumutwara we specialist he mundu waheire namba akijira mutwara specialist wa ciana pediatrician 5th Avenue kuni kudathire kwa mbere ngimutwara kwi pediatrician a lady ngikimira kire gatu matuke ha reception ino ni makoma maigite tu toys koguo we akiuma nake ingira ndagitari ri no mamaroraga no riu ni ndiamenyaga akora tukari hau ri atubangire raini gutubanga raini ndaratwarithia no gutubanga raini gutubanga riu tuingira kuri we ri ngikimwira kire gatu matuke niguo njirire kuringana na uguo akubangaga tuindo hau njari. That is one sign. So akinjira uguo riu atarakirugama tondu twaingira thiini ni arugame atindi agithiuruka ku no akinjira atiriri ndangihota confirmira ni ki no ni arona ni I suspect mild autism akinirifa Gertrudes riu kuri specialist wa developmental milestones kindu takiu riu na akibukira appointment na tugithie twathie tugikora and these cases are so many tonda kurire ciana nyingi muno ku rumu iyo na rumu iyo yahanaga ni urona handu hena thuraku ni urona uria ciko ikimove ati ugicirora urona tu tairagera na iguru uguo niguo rumu iyo yahanaga twana kuingiha tondu riu aciari makiarite raini mwana ndanyitika uthia ukanyitaga kenyogondo uguo na makome very swift ono githi kumunyita ni they are very swift ndungimunyita so waraga kona ciana cinyo iringi amwe maregaraganie froini ari angi ni kurira ari angi ni kwiguthithia ruthingo taru ngithi ku ndiathire ike abije tuthi na brother yake nigetha nie njari taraini ri tondu no akuhiuka uguo ume nake no akumurumirira naku koguo koneta muciari ure wari ngira hau ike I don't think ni ukumanage. So twathi ku ure tukiona ndagitari agigututuma test cia matu 1 2 3 and then kejoka thutha hanini pediatrician yuri ajira ni ara suspect mild autism ure riu ndia kiinuka muci tondu twabukirwo guthi gwa specialist wa developmental milestone ta wiki imwe mbere ni ndainuka muci ri ni ndahanira tadarwara utuku I really diarrheaed ni for no reason na ndi handu harandura I didn't sleep nikumaka ni takumaka kana tagutukanirwo kana ni kurigwo ni kuga ati yes komenya kadakire na thimu njega koguo gika Google search na riu ngiambiriria kuona tondu turatwothe turagwetwo haha ni ndiramuona na tu so ni da confirm uri ugire I suspect riu ni Google search ni ukire urira analyze mwana wina autism ni ndambiriria kuona gaka ni akoragwo nako gaka ni akoragwo nako gaka ni akoragwo nako so I became sick yes tondu riu urambiriria kuona kuigua maundu tari waigua na nduri na mundu rashare nake and then another journey started from there ya gukorwo riu no ambiriria gukorwo kuingirwo ni ihoru ihoru ritarathira
na wena nduramenya ni ihoru ihoru ri gukuingiria nginya depression na ni wambiriria ku withdraw kuma kuri andu tondu wambere na ndukwenda guthimia an outgoing person very vibrant and it died somehow tondu kwanza kuma hauru na events na occasions cia andu kundu kwina andu aingi ndienda guthi tondu ni ndathi nake ni ndirona wina ciuria nyingi muno we neighbor we tuikaranitie na ndikuhota gutinda ngigutariria wakeri ni ndari na kaundu ndienda nyone mundu ungi ni ara notice ena thina riu kuhana ta tuditwara naguo mundu amurore that one itself ni ajuraga so ndavoidaga riu guthi kundu kuingi kanitha rimwe yacio events and all that umenya andu ingi mekuona ni ureikaria Nego andu ingi mekuona niguo ikaria ndwenda gutwarana na andu tondu nduri uramatariria ona mwana ndaroneka tena thina mwana munini umenye ni akoragwa ategukindiria koguo ndu ingi maciumaga mwana ari o sawa until nie jigwe na matu no uri ndanaigwa so that one was too tough na ni anyingiririe ihoru-ini na ihoru ru mundu othe ni ingiraga nego atari aragikinya acceptance nego ni ga stage utangiruga na ni koru muno ni koru muno na tondu society itu ndina information indiganu gutiri kutikona support system gutiri mundu ra understand bururi uria we waingira na thiria waingira but Ngai ni mwega nyateithagia mundu ama Christian a sound Christian and Ngai ni njone okaga na mundu so no stage na ni kihitukaga na gigathira but it was a tough one of which ni gukenyitane na riri na financial strain tondu riu ni ndambiririe kwambia gutengerania na mwana ndirona tariki undu ingi salvage tariki situation ingi salvage tari undu ingika koguo ni ndambiriria gukorwo up and down here and there ndiganirwo nginya ni wira ndari na biashara ya tibayard riu ndiganirwo ndiri na ona wahingurwo wira ucio ni andu a wira riu ni ndahana ta maundu mamwe mamba guikara kando na ndiramenya ona ndiramenya ni ndimathinekanirie kando maundu mamwe koguo one thing will lead to the other ona test icio the mureko ti kindu cheap no irahuthira mbeca na wera ciria ni kaundu gupambana nako kambe kehere ni ugacokerera maundu makurita wigoka kumenya ni njane ya gutwarana nayo ri maundu maingi ni ugithukanirie tondu niki wi mundu na wina meciria manogaga ota ma mundu uri ungi okay andu ni matwiraga atiriri Ngai agikuhe mwana special ni akoragwo we na gicoka kiu but then gutiri mundu ukoragwo prepared for kugia mwana special na ni uiguaga tha muno ni kumenya ni mwana uragerera undu ucio kwanza wa muroro kona he maundu urona ndarahota kuikira na no ni muiguagira tha we twara thi yake ni wambagiriria kumuiguira tha ukona niwe wa muciarire ni ukona tokire thi ukuona thina ucio I know ona ni uragia why me kare onginya ingira akorirwo ni nie so as much as andu monaga ati Ngai agikune ni ukuhota ona yo menyaga wina hoti ucio wathia atha ici mbere ukoragwo as weak au ta mundu uri ungi wothe utukanirwo kurigwo ni ata nginya kwirigwo it is true ni haria ndacokeire kwambiriria riu kwenda kuhana ta ndirahona ri ngetha accept ri ndarora na thutha uguo ni ndonire ni ndirari handu horu tondu ndaroririo ria ndirekiraga all through I used to be a jovial person vibrant smart nderiganirwo ndambiriria gukorwo o kiria kihonjikire ndacoka kumenya ni ndirekiraga funny ndiria ndanjiririe kuhona ku accept and I have my friend mwejokagiria Ngai gatho muno though it's an awkward it's an awkward testimony tondu ahurire thimu no mundu agikwariria na ndari murikarite ta miaka 3 mutari mwaraniria then she called me from nowhere hindi ndindikitwo ni maundu ma financially thire thi riu ni hingire yadi ya nginya stokore gutigarite hau ndamitigania ho ndare monu kuri hake wanja ndera mundu ucio ndindi ucio ciothe cie hau ona ndire ona nginya umuthi uyu ndiumire ndimuritie oya ngiri ciake 10 ri kana icio ngicetigare ni cigana na ni njui ni hari no ndiendaga kurora na hau ndiharoraga ndahathurite I hated everything
you're only thinking na ndigwa ko revisit so ne ndathire thi nginya kundu ndekorire ne ndathi kundu ndaheo gwa guikara no metwo kuriha nginya nyumba ya guikara yes kure ndathire kuheo gwa guikara ri ngiona kwina ma crisis tondu gwe kaundu kahanikire hwaini umwe muthuri uria riu wari mwene ku uria watuhete a room there agithia kinyutu kumwe and he came with some threats of a kind fungua nyumba na akiaria maundu maingi muno na akirumana kiria kiandeithirie ni kare ciria gokire mutwe na ihenya muno atiriri kende mwire ni nguhurira borithi riu ndagweta borithi ri agikira agithie gwake so kuma hau mutwe wakwa ukinjira ni guthama niguo na ndakoretwo ndea kakiama-ini gikundi fulani njoe karuni na je business yes mbeca icio tondu ciekiragwo wiki iyo no guthama ndathamire so ndiambiririe wira wa mbere no igwa ndi mundu withi muno I'm very much emotionally down yes riu no ukawanyongerera kaundu ga kunyonia ati ni ukwenda gwika maundu o maria kwenda yes na riu I couldn't cope with that. Riu hakiri ciakwa citingehotire gutaithura na kwambiriria kumenya nyambe ngahinga biashara. Yes. Ngiriririe ndithama. Niguo. Ni hau. Ni kwamba gwithera. Na ngetha nyumba na ngethama. Gwetha nyumba nakuo ri, ugwetha mwana ni aragwatha, ni aragu control hard. Ndungiikara wene hoya. It is true. Hindi ndahotaga guthi kioro. Koguo nguthi njethe nyumba ina kioro gya guikarira. Riu no nginye korwo itself niguo koguo ona hau nduthiaga kuria gwiciria guikara kuria kwenda then ku ndathire ri ndauma ku ndahetwo ri ni kundu kwari thiini muno ndi take jungle na guku Joska kundu na ku thiini muno kundu gutari na manyumba na ni ndari sawa hau ni ndamenyire nginya ndari na depression later tondu tuikaraga plot turike nake tondu ndari na tenants ndari na tenants na ni ndari sawa ni I was okay. Oh my. Kuni ku my friend ya hurire. Deko. After so many years tutari twaraniria. Akijira ndirarotire nawe. Ahire kiroto kia maundu makanitha. Ti kundu ndirahunjagia maundu ta macio. Ngimwira atiriri. Ni tiga kuhendetwo icio nyingi. Ni ndiraigwa ikwenda inegene. Mutwe wakwa urenda inegene. Umenya ndi muhono gwindio. Ona ndiruga inegene rikire anako. Ajuriria atiriri o uguo tu ngimwira akijira uka undu ucio ni uturaga wi munene muno harini yes tondu that was an understanding of a kind yes na ni twacokire tukapangana tukionana akigua na ngari yake ngithii ngitwara mwana wako kwa my sister tugithie spend a whole weekend nake wow na ni it just changed me yes hau ni ndambiririe kumenya ndimenya gore njikiraga ni haya ndiriganirwo and uguo no ndahotire rundo uguo no ndacokire guku tondu guku no ku ndaikaraga indo ndarutaga biashara biashara yakwa yari guku Utawala etagwo Hadasa Tiba. God used your friend she really came through for me yes na gituma ndiambie kwiririkana yeah. Wow. Ucio tombe tumucokerie ngatho tondu wera ucio mundu autwikanagia andu ona rimwe matimenya niki mundu ekire acenjirie uguo niki athire naku so much later riria wambia riu gucokereria ri that's when now you start getting people gukuria hihi ni atia kurathi na mbere so God bless her so much no atuire murata waku no murata wako otigati ndakiri Kenya thaici no ni my friend ona ni twaragia muno thimu-ini no nake kinyitirira ona ndamenyaga ndoi kana kwina issue ndinayo ya mwana riu tuona na ringiri niguo ambiririe kumenya ndathamira riu guku riu acera niguo ambiririe kumenya uhoro wa thina wa mwana wow that is nice riu ri rugendo ruru rwa acceptance warwa jiari tatuhe karugano kau hanini nigetha riu ucokio kinya gukorwo ati niwe uyu twakora wi haha wi muthaka uguo no gituhe rugano ruru wega uguo tatutarie rugendo ruru rwa acceptance tondu hari andu matwiroreire onao ni hindi mundu aratwikania wera ucio wake wa gukorwo ari wika muthuri ni athire ndari na friends relatives ake matira understand kwendu matwiraga nginya ciana ciao iria autistic cianege na broti kuria andu maugaga tutikuhota na inegene riu ni arekwo athame atutige ku mundu wikaruo-ini kau ungimwira atia in the journey of acceptance
ona guku ri ni kwiri ndaigatitwo to ni njikarite guku muno ni kwiri ndaigatitwo athukitie roko ya gate na yari njeru so ngithaithana muno nigetha kaba ndimirihe tondu meciri-ini ndiari rinde guthama but koguo ni kuri maguthina macio ni kuri nginya ciana igithaka ugakoraga we wa murora magithaka ri ni uramuiguira tha tondu ndangihota na matira understand nao rimwe ni maigagirirwo tu maundu matekne mataneka tondu ndangihota gwitetera na ciana ni ihotaga guthoma ciana iria ciina challenge ni imathomaga na makamenya undeho ndoi gwitariria they know ona no muhe kindu na mamutunye ni mateaga a lot of things na koguo ona kuri gukorwo ta accepted ni nomo ni kindu nomo tondu wi mundu no kire giguteithia mundu gukinya level ya ku accept I think reaching out ni hari mundu mwa family itu extended family akofaba mukuru ni wokaga nake even today ni ndimuhuragira thimu na tukaria rimwe thimu muno na thimu muno na ni atumaga muonere ugacenjia na the reason trendere ta kuntu ni anxiety ga panikaga na da consultire that's why I'm insisting on consulting nduri hindi ona korwo andu matiothe mari understand ona ni kaba wethe mundu ona korwo tu wa family either githomete kana mundu ina understanding ya maundu mundu ina wara kaundu oi ungihota guguteithiriria riu ndamwira ndirathi tukari ni anjirire uria ngwika the way to undo it tondu ni nervous system ikorirwo ni ikarire on high alert mood riu ni getha ndimi tone down ri kuri uria kuniguide ngwika na ona ndaforo ri ngigwo ndu ucio ni uthiri wa thira and then sometimes ni to blame our family not to matioi they don't know we need help they don't know because me komenya ate so dine ndahotire hindi mwe ndahotire gutariria my sister ungiwe mbere yakwa hani na kuma hindi wakinjira atiriri urarega kuga niki hindi ndamwiraga atiriri ukiraga kiroko kamba wabanagiriria na gacagaca o haria waumira uriri uguo tondu nake hari okirira riu kwanza munina nini tiga giki o ire giki eko he's all over so wambiririe kuhitana nake hau Oine inyuere mukwa muri anogu pio inyuere munogete fio riu we tondu ratinda gwaku ri gutire mundu uyu uri otindaga no ni urigia burnout na nduramenya ona ni burnout riu ku express bado ni kwega ndukablame andu matoi kirio uragerera na kirio ngienda tondu ringi na ringi ona ti uteithio wa mbeca nderaga my sister atiriri ni rimwe njigua ndirenda off jikara itare na mwana thikuta igiri ithatu ni reset again na kamwira atiriri he kindu kirora there's something that I'm losing ni ndira lose my vibrancy ni ndira lose I'm an aggressive person I'm an ambitious person ni udo no thire biashara no ithire na ndecirie ngi I keep going ngaigua kindu kiu ni ndira kiruse I'm becoming very slow. Ngimura so sometimes nejigwa ataigenda guthi huruke. Thi kundu ta Mombasa. Thi kundu itarekondwo no mwe. Thi na SGR. Ngimenyaga ndatiga mwana safe. Tondu ninge bado gutiga mwana no ukorwo nduramwiciria ni uramenya ati safe. Ucio no undungi. But reaching out. Ona waga gukorwo na uteithio 100%. Ndukwaga o uteithio kanini. Ni hotaga kumutiga kwa sister yako ni hotaga actually rudera my sister wajiri ni amakire na akiambiririe kuona rumo life yakwa in another way tondu twacemania ri ndirio sawa they know a strong person ruti handu ndira korwo ndi weak so they didn't know ndamwira ni ahotire ku understand na ni ndimutigagira mwana maita maingi ni ngona maundu maingi muno ndireka church so ni mwendu mutoraga Saturday kana Sunday kiroko tariu go mahingite tariu arokire ira na raikarite ku thiku almost 2 weeks one and some days na ni mahotanaga no igwa ni kumwira ndamwirire akinyita so ni mahotanaga ngikorwo na handu na errands
ngamenye ku ne safe na ara notice atire my sister because nini anyitirira hena strain ya mbeca itari nayo because I'm now able to move up and down. Yes. So ni kindu very positive to me. Ora ndiraigua ndiramwirire atiriri riu ngimugira ndiramwira reke ngwire ndiraigua ta ndirari Mombatha tondu ndi ndaikara itari nake thiku nyingi ugu irumanirire na to uguo wike agakorwo so comfortable ukorwo nake ona ndiramugamwira riu ngamwira reke ni ngamugira rucio ni getha ndikake mutigire murigo muno kanjira careke ikarange. So irahe a lot of peace kaundu kau ndiri ndaka experience kuma hindira ndamugire ga kuhuruka na ngaiguaga ati ndaingira nyumba riu ni kuhuruka tu na mwana safe ito nituraria nao na thimu hindi ciothe. So that is very key. Na ndiramucokeria ngatho etagwo Wambui mbere yakwa kidogo ndiramucokeria ngatho muno na ciana ciake ta esa ni mwe yake wendete o muno they are close like this amwendete muno so we ku ndigua ndi na problem nego. In the 2 weeks Esther hihi ni maundu mariku urahotire gwika? You rested, that is one. Nirahotire gucokereria biacara-ini kana gwika tuundu turiku guo? Ya 2 weeks no ukire moguki kama nene no ni ukuhota ku reset your brain. Kwambiriria kuona njira utaronaga kwambiriria kumenya ukugera haha okorwo ni biacara ire njikaga well ni nyendagia nduma na nduma njega niguo ciumaga o mukuru-ini riu ni ukuhota kwararamia kiria kuhota kwetherera customer mo gukira mbere niguo tondu ndiendagiria handu no kunengera andu around. Riu igikinya ikoragwo na order koguo rukamane ukamanengera riu ngahota kwaramia network iyo tondu ndire na kuhahuka niguo okorwo rimwe tutwaraga nake riria twi nake ri ni nyonaga ni twanoga ko tutithie muno no riu ndike arafu meciria makwa mareciria riu kindu kimwe tu gukira na kwambiriria gutwara indo ici. So I just wake up and go. Mbere-ini ni wambe wiciria uri kumuhariria kuria ki mugukua ki so hau ni ndrona ni ndeithĩtie na ku relax muno ngahota kuona meciria makwa ni mekuhota gucora maundu riu maingi. I can think outside the box niguo tiga uguo kwitikia riu mo. I was losing myself. Riu ni ndiraigua there is a nesta that is coming back. Wow. Wow. So that much. Is beautiful. That is beautiful. Na Wambui urorathimo muno ni andu aingi macaragia Wambui muturire-ini wao. I've interviewed many parents who wish for the break. Na ni ukonjirite tutanambia interview, of course riria turauga ati off away from your child does not mean ti mwana urenda. Ni urenda kwamba nigetha ukorwo na sober mind ya kumurera urenda wambe woe ka break ka wicokaniririe ndugakirwo ari onawe na at least mwana waku akorwo ari safe. So we thank you Wambui na kuri andu ari othe manyitagirira muciari wothe urarera kana kari na special needs kai akurathima muno. That break is well deserved. Otogo waigua tokorwo tukirwo ni Esther tanjira atiriri riria ugukorwo ta riu mwinake guku ni urafatara guthie ta ndituga gutwara andu mahandu kana ni urafatara guthie undu wa kanitha-ini kana uhiki handu hari handu ugubatie gutengera na to nginya muthie nake ni ahotaga gutigika muciari wika? Ni tanacokia kiuria kiu ri njuge ona family yothe ono matemaga itemi hapa kule ona my son na ndingenda kumacagura ndatigikaga na nikio fataraga ringi tari kumutiga ku tondu ungimutige ike ri wa mbere ndangihinga nyumba ona ngiuma ni risk muno tondu akimenyaga nduri around no wende kugeria tu maundu tuingi ringi ona nitukoragwo nake guku balcony ni ukaigua ni wa kibiriti na ndiri ni ukuigua ni munigua munungo wa kibiriti wa frame wakora na kibiriti naku so angikorwo ike ri no eke tu maundu kwio ugu tutari twega tukimwikira muturire wake wingire hatari-ini leo kana ona kwerekete kiundu kinene muno ringi muguthaka na mai na ni mendete uguo haya mwaki ta ucio ni endete muno gwakia candles riu ni undu wa maundu ta macio ri
ndimutigaga ningi ungimenyerwo muno ni akoragwo ike ona no uyo niguo na nokyo again ndungikara kundu ningi ogwo niguo tondu rimwe ona thi cukuru ni akinyaga mbere yakwa ringi na ndagika imwe taru ndangiuma cukuru entirely ikare ike agikinya mbere riu ni athiite akinyite stage angiingira nyumba na abiri na cenjie no oriri aracenjia ri ugakorwo no akinya tondu kuma hau kwihindi taru April holiday ni orite muthenya umwe and that was the second time yake kura ringi orite munini muno tuthameire kundu ngamutiga na house girl ngathi kugurira mwana kio cio ngi munene indo cia thukuru makiroka kuhingura cukuru ngithie town riu nake mwiritu wa wira ri agitiga murango uyu muhingure tondu munini ndungihingurire murango ni uhinge na kuburi niguo ona okoro wina ku kitchen tondu wina ku ni akuhingura ume uguo niguo ekire riu gekani wa miaka around 4-5 ekirire maratu manene maria mari hau murango-ini na agithi twamogire mathaa manini tukireport police station na kiora wa muonete ri agithi akireport tukihurira thimu tugikora niwe riu again April this year nyarorite agathieko norite tondu ni athire guthaka riu ri nona ni munene riu ndugihota ningi gutinda muohete nyumba tondu nyumba ni nini muno hariwe na tondu ni atindaga thukuru ri na ni ahota kwirehe ri tondu ni haha turi riu ona ha guthakira haha ndionaga thina riu ni no ni undu gwo thite gitukaga teenager tondu riu ni thaici ni teenager riu meciria make makoragwo atiriri observation yakwa not ti professionalism ndira apply my just thinking nyonaga hemwe no mo wao koragwo up to date hemwe no mo wake e teenager na hemwe no mo wake e wa miaka 6 riu mwana ucio wa miaka 6 ri niguo thina no hemwe no mo ri kuringana na miaka kana ona ke behave makiria ma miaka yake tondu taru tumawira turi oi egwika perfectly riu athiete guthaka na kuu ri angagithie makiria ma haria njui athiaga ndaguka ndaririe no ni ndeciririe ni njirorire twamuonaga thaa 7 cia utuku na ni gwathuthuaga kono ko imagine mukumuona wicirie nginya riu ni rucio ni thibitari niguo na ni ndathiete nga report nginya police station na unfortunately wathi ku report nda reportaga nigetha kuiko ku mundu wa muona ri andu ndigithe matigithia borithi makuga kundina mwana ndironire nao makaheana namba so no megumuhota kumuconnect raithi borithi ni gukuhurira ikwire okorora mwana ukani waku no ri wathi borithi mabaga magakwira atiriri wamera mwana na special need makwiraga ifati guteka I think you can 48 hours magacoka they still like start blaming you karari wike uramutigite niki nyinya mwangali yangi watoto riu ri ona riurigagwo riu gwaku gukuhe niku waga ku report ni thina ki undu cio no ucoke ukorwo wi muru muno niguo tondu you didn't say na ningi no oneke ni undu wa kuga I think kindu kire riu mundu ekaga no ku understand ati no cio araria kuringana na muonere wake niguo noguo niguo tondu waga kumenya uguo ni ukurwara niguo thaici thaa 7 akumana nako hindio ona ni urona toro ndire toro twamwetha twamwaga kwambia guthuthua ndaingira nyumba riu ni gate ya huti oguo ngarora meciria ni maranjira he mundu hiyo muonire athi nake tondu ndekuhota gutariria auge ati gwitu ni hakuhi na kina ndoi namba yakwa ritwa ni oi no namba ndoi no ni njui angireho around area ici cia guku gwitu ku ni agu trace we home no ringi ngikwathite hanena nene ndekuhota nginya gutariria kuria tuikaraga so no ndecirege no kohe mundu muonire amuria ciuri igire ona amwerewa ringi athi nake riu hau niho nde comfortagira no nayo meciria mangi makanjira atiriri yakikorwo tiguo guthire yakikorwo ni mundu muire yakikorwo ni mundu ramwika uru yakikorwo ni ngero aragerwo but tondu riu ndukihota ni twathiururukire kundu kuria kuingi na tukimwaga ri ngiamba ngicoka nyumba
na to ni kurathuthua then ndaigua ngiti ya hutio ngauma ngarora then agicoka agiuka riu ni ndamuona niwe ni gutengera hakuhi nyunuke stairs ndamuria njirire atiri ndamurire mumwe kujana nani ajirire na uria njirire ndiahotire kumenya no moka nake no ni ndani akirorirwo na agikoro ndari na thina handu and then ngikeana report kuri borithi ni aronekire salama that was awesome but then no ni nginyagia umwethe no kihoyaga you know riu how ura apply everything nigetha ona kuri ari akorwe safe nego wow agikwa cokire mugima mukimurora ari o sawa kaine mwega riu ri ndirona ta arakubatara hanini eke ndorenda kana tuthie tu na mbere no tuthie na mbere okay mwiroreri ndukamake ngwira hindi ciothe tugika interview ici no nginya tungirora mwana arenda atia koguo ri reke kiria tuthie na mbere no atubatara ni mugutwitikiria turenge riu ri umuthi uyu ri Esther ni watwira ati ni urutaga wira ucio wa kwendia nduma no we angiko ni ubataire nduma wi mwena uyu wa utawala kana hari ori thito wike nginya delivery ni mundu ithe to gutwarirwo reke itu promote Esther thini wa wira wake nigetha ahote guthie na mbere kurera kana gake tondu no karagithie na mbere na guthoma o ndumwe na mabataro matiganite Esther ni ukoragwo thini wa hihi ikundi cia aciari aria mararera twana hihi twina autism CP Down syndrome whatever name it ni ukoragwo na support system ya ikundi ni ndire gikundi tondu ndire reason ingiheana njega no ni kwana korwo gugitanwo ikundi getwo kundu thingĩ ni politicians andu a mithemba ndi modari ina WhatsApp group na koguo ni twetagwo na ndaingirite o undu fani tondu ni nduka ndathiete handu ngakora mundu ari na crutches kuguru gwake kwari na thina physical disability mutumia ucio akirora mwana oguo akinjira na mwana waku ni special ngimwira akinjira ni ngukuongerera group ini itu uguo tu noguo ndekorira hareo no riu ri ndakora group yo turerwa atiriri ni twetwanga ku twakorwo ku thainya so ni ndathire kundu kumwe uri mwetu ndarora ura maherithia rira twaherithirio ri na ciana iria ningi ndakorire ku ri tondu we ithu ndurana wa muona ndukuone na thina munene uhanaga ta mwana waku atari na thina niguo tondu tigari aria uigue mwaririe wake kana wone agika tu maundu kumurora uguo riri atari na maundu maingi ndari na mathina na ciana ici iria cikucina mathina maritu muno koguo ona andu ingi monaga to thire ni undu wa mutu ucio rero ni uraheana na ni ndaka kwi kundu twathiete rimwe gwitanitwo medical camp ngigwa uru muno nginya ngiandika Facebook tondu most of the people ma concentrate tu na ciana niguo na ni wega but caregiver ni wa bata muno koguo etanitwo medical camp ri no iyo ni kuigua we ni ukwenda guthita riu hindu ari na thina wa maitho so ni ndahurirwo thimu ngirwo ni maigwa gugitangathwo ngithie ndathie ri ngikora andu aingi muno in the evening gugituika ndara na ciana special ni mekugya ni marugirwo la ni kuri na lunch so tukigirio horo wathi kuu ri ni urona tutawe out of place tondu mwana ndakire ningi na mathina manene gukuri andu mokire makuite ciana ciao nene kuri ciatinda cikomete kuu tondu ni anogire mabaniririe na camp medical camp na majaniririe na ukiroko tene ithu twari na banga magana maigana ko mundu wari na bemwe ri tonga kinyite 5 niguo ithu twakinyiria ngatha 3 wecirie muciari ukire tene uguo ri mbeca iria huthirire kwanza mundu wina mwana wina physical disability ni ambe amukuithie na nduthi maumire aingire ngari macuka moe nduthi maneguo maingire matinde kuma gikurutuka na ni ugucoka ukore atiriri ona tinyu muguteithikaga muno ni marketing ya thibitari ici niguo tondu marikia ri ndawa iria maraheana ri no ndawa iria mundu ucio angi afford niguo so wakoro ni undu a bit complicated kana undu urabatara mbeca ciena ndawa ciena mbeca nyingi ukakirifa yo thibitari ku so at the end of the day thibitari icio ni imenyekana to ni muronekana mitandao-ini
na arĩa megũkĩte kampu yo makĩhe ciana irio no andũ acio marugĩire o ciana tu rĩu niĩ rĩ ndietereire nginya irio no ndaingĩrĩte horo rĩngĩ mũndũ no ecirie nĩ kũrĩa ndĩna ngoro nini no nĩ waingĩra wakora atĩrĩrĩ ciana irekĩrĩrwo tũirio na mũciari amahe mũciari umire nyũmba 5 mũciari ũigĩrĩire mwana ũcio mũgongo tondũ ndaretwara mũciari watinda agĩmũcenjia pampa kaiwe araruta hinya kũ nĩ ndanyita we githĩ ti mũhũtu onake haya acoke kũu akue mwana ũcio na mũgongo na we nĩ mũhũtu nĩguo so ngona agatita meka mathabu hau wega hece mwana no he nyina nĩguo na nĩgetha ona makorwo na hinya wa agĩa na hinya wa kũmũkua ũngĩarakua mwana wa mĩaka 10 na kĩndũ tondũ nĩ mũndũ mũnene nĩguo na ngwĩciria no wega andũ gwĩka maũndũ macio maikage with a lot of understanding kana maga consult andũ arĩa mena special needs makama advice ũrĩa mabatiĩ gwĩka ũndũ ũcio na njĩra njega na ũrĩa ũngĩgacĩra either nĩgetha onao me market na bado nao maigua atĩrĩrĩ no mateithĩka so because of that reason niĩ ndekorire ndatigana na ikundi ndikoragwo ndirĩ kenjuge ndikoragwo okay it's okay rĩu rĩ tũtarĩria atĩrĩrĩ in the future urona future ya mwanake waku ihana atia no matter how slow the process may be but hihi rũciũ rwake rĩ ũraruona ruhana atia Esther nĩ rwega tondũ wa Ngai no nĩ ndĩrona ndĩngĩ gĩthomo no kĩage gũthi mũno ta karĩkĩria gwĩka course ya moko tondũ mawĩra physical akoragwo arĩ sawa tarĩu ngĩmwĩra abange nguo ciake acige ũrĩa ciagĩrĩire o kĩndũ harĩa kĩagĩrĩire ekaga perfectly kwara ũrĩrĩ niwe waraga marĩrĩ wega few akoragwo ũndũ ũrĩa areka rĩ nĩ so perfect rĩu nĩ nyonaga akarĩkĩria mwena wa kothi ya moko ndinendete ngari muno nĩ njũĩ ona ngĩka kothi ringĩ ciothe ageka driving no mũhaka no rĩu ndangĩhota rĩu ndagĩkinyĩtie mĩaka 18 koguo ndangĩka na still ona ndangĩka na 18 years no mũhaka athongathonge hakiri cithiĩ ciu ũndũ ũrĩa arongerera mĩaka rĩ meciria nĩ mathiaga magĩthiaga makĩhingũkaga koguo ndangĩkorwo hanaine na mwana wa 18 years no nĩ agũgĩthoma no nĩ agathoma no rĩrĩa makinya teenage nĩ koragwo i challenge tondũ mũnini rĩ nĩ oco ciĩtaga mathĩna make na nginya nini wa ciana koguo matukanĩte na ciana iria ingĩ andũ matinuticaga mũno no anene hariu nĩ hota andũ ingĩ ona nĩ mahotaga kũmenya na thĩna gũkĩra ũrĩa mamenyaga rĩu mũnini tarĩu hĩndĩ yake ya kũgima rĩu ngũgwĩta kũgimara kana kũrua hĩndĩ ya kũrua rĩ nĩ ndathĩnĩkire na hau nĩho ndonire anga ndĩreciragia ngathĩna gũkorwo mũritũ mũnini rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ anga twambia ta hĩndĩ twambia rũgendo tondũ wa mbere ndaramenya nĩkĩ mũreka no amũrora tondũ tarĩu nginya thaa ici tũraria nawe rĩ ndũngĩmwĩhokera gwĩthambia no athiĩ bafu athugue thabuni handũ hamwe na ite maĩ na ume na nĩ wamenya rĩu mũndũ ũcio ndegũgĩkorwo fresh koguo no nginyagia ndĩmũthambie so hĩndĩ ĩrĩa yothe ũratwarana nake ũguo ũkĩmũthambagia rĩ nĩ wonaga ũrĩa arakũra ũndũ ũrĩa ũtangĩona kwĩ mwana nomo mwana nomo he handũ mũkinyaga mũkorano ona ũrĩa ara develop ndũkoragwo ũĩ rĩu nĩ ũratwarana nake na wĩ mũtumia so nĩ ũkuona wega nĩ akinyire puberty nĩ ũkuona kũu he is very normal na nĩ ũkuona ndũhota kũmũtarĩria ndũhota kũmũguide rĩu nĩ wa decide nĩ agũthiĩ kũrua na ũngĩkorwo wĩna mwana special na nĩ ũramenya already mũnini nĩ special kaba kũmũtwara mwana o tiga rĩu kesi cia autism rĩngĩ ndũmenyaga mũnini no mũnini nĩ wega ko ahota gũthiĩ mwana tondũ rĩu tũkĩmũtwara kũrua I started preparing a near ago ngĩũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa ndeciragia tũkĩbangana ngĩmwĩra kesi ya mwana akĩnjĩra yo ndĩ na problem nĩ andiraga na maũndũ ta macio ihinda rĩa kuhĩrĩria rĩ otoroke gĩgĩkũyũ nĩ ũhoro ũcio wĩragwo ti wa mũtumia mũno rĩ rĩu arĩa ndambĩrĩirie kwĩhokera rĩ ndagĩtarĩ akĩhana ta wamwĩkĩra guoya tũrenda atĩrĩrĩ ũkamũtheca cindano ya gũkoma nĩkĩ tondũ angĩkorwo atakomete rĩ atatusumbua rĩu nona ndagĩtarĩ nĩ agũra guoya ũcio
so rira ndawa yo nire ndekuhota ri tondu ti thibitari ina thiete ria nene ri aki withdraw akihurira akijira atiriri nduri ndawa ni ragire na koguo ndona horo cio na aranjira umuthi tugithiro cio tubukite rucio so riu ni ndaiguire atiriri that day was ni andaihire muno cio no watukire muraihu na ngiuma anjira uguo ndaumire ngithiuruka riu ngiambia gwetha thibitari anywhere o iria ndiona njiguura mararihia kana nimegwitikira ngithiuruka thibitari nyingi muno guku ngiona ngigua ndiraiganira ndirenderia ngimurira thimu ringi ngimuria atiriri itungiuka tondu arbitakania device book thieta Mama Lucy tondu niwe tukuhiririe thibitari ya thirikari ngimagine thieta atia riu ningi na mieri iria I mean mathaa maria gweterera ngiona titaguo ndendaga ni ngicoka kuri we ringi ngimuria atiriri ingimutuma na andu aingi na andu igana ona mamunyite akijira ni sawa at your own risk na agigatu thumbura ri I'll dismiss them riu bado no atumwo handu hangi I also thank my brother uria unyumite thutha tondu niwe ndahurire thimu ngimutariria ngimura ndahurirwo thimu nderwo atiriri rucio ni gukurema tondu horo wa ndawa na ndagitari ri ni ndageria kwaria nake kimutariria my brother anjirire atiriri ucio na no korwo no tagatuthumbura akijira rucio tha emwe ndi hau kumugira ndaiguire tari kimurigo aruta cianda-ini ciaku tondu ndariga gwatiriri riu onaguo ni undu werehe na ngani ukuneneha niguo akimugira kiroko magithii thibitari the only thing that happened ni ati ndatigwo guku ri ni ndahanire mundu watukanirwo ndaiga ndirenda kumarugira makore ndugite koguo ni nguhagira ucuru uria njui nduge ucuru ni ndenda gucamura iria ni ndenda kuruga cai ndehagiraga kindu gigaitika ndagira ucuru gaitika wothe ndagira iria rigaitika riothe ndatuo guthi ni gukururia maguru until haria mahurire thimu my brother ne ari jokes muno gikuyu giake ni funny ahurire akinjira atiriri my sister ni horo guthira then mathiete we na cousin ciake igiri riu cousin icio ni moi language yake so there's a way they did it na nigetha tegere kuingira ri yabindire mamwire atiriri we uraingira uthiurorwo ani kuingira na akiarorwo na ni nyingire ndorwo so agikiingira kwi ndagitari na agikikariraga riu nake cousin yake my brother ajira ni horo guthira nake cousin yake akihurira akijira riu nyina wana keri so that is the time ndaiguire I know riu wira wakwa wari ndoragia mari kinyari riu ni kumeterera ndagurite ginya kikoi kia mathai tondu ndeciragia cuka ngari ginya ta guthia kurumite ndiamenyaga ekwe behave ate acuka ngari wa makete fane ni ndugamite ha murango-ini kurora uguo gate ndonire aingiriria kiria gachipo my brother amumite thutha akamwiraga negera makiria chipo mari eri agithiete tatari kunduma o undu makinyire haha stairs ni ngiona we ni riu ni arenda gucoka riu situmemaliza arenda riu guthi guthaka ndaramenya ati ni okiahuruke nyumba and ndagire handu ndatuthumburire ndari handu ararire atari toro ndari handu aririre niona manjiraga mathaa meri mathiraga nduka ni hakuna kitu ilifanyika kindu kiria kiahanikire funny ndikani important kuga no ati ni yohorete bandage the same day the same day makinya no rugucia ni curiosity akwenda kumenya niki gwikikire na mbere no makirio around kogo no makimufangire ringi and we continued with the journey mokaga muthenya ona ni mandeithirie muno mokaga muthenya kumurora mugatigwo nake hwaini tugatigwo nake hwaini hatiri handu hari na problem hatiri handu hari na problem kaine mwega niona ndire handu ndamwatendire all through ona ndiendaga tugacoka handu ngamwatendaga no haria ndonire riu bado gwithambia ri ni rakorwo ina igathina nego no ni ndiramuturinio kahora nya guthi umite hau nego
Wow, Ngai nĩ mwega na nĩ weka wega gũtũtarĩria. Nĩ ngwendaga ngũrie kuma kĩambĩrĩria, no nĩ weka wega nĩ gũtũtarĩria tondũ nĩ kaingĩ rĩrĩa twa interview thĩinĩ wa segment ĩno ya In His Image, aciari arĩa marathimĩtwo na mwana wa kahĩĩ, ũkaigua makĩmaka ihinda rĩu rĩngĩ gakinya, hihi gũgaikara atĩa, na hihi tũgakĩcemania na arĩa magũtwĩra ũrĩa gwathire na mbere, na nĩ weka wega nĩ gũtũtarĩria nĩgetha mũciari ũngĩ onake akona it is possible, ũndũ ũcio no ũgathiĩ na mbere o wega hatarĩ na thĩna ona ũrĩkũ. Rĩu Esther rĩ, ithuĩ nĩ twacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe, no ndingĩenda gũthiĩ ũtatwĩrĩte nĩkĩ gĩkĩ gĩkũheaga hinya wa oro mũthenya. Nĩwe wĩ gũkũ na mwana ũyũ waku, your son already ũcio ũngĩ nĩ athiĩte agathiĩ wĩra kana kwĩikaria twakĩrĩ mũgima, nĩwe wĩ haha mũthenya, nĩguo menyaga ũrĩa gũkũ gũgũikara o ũndũ ũmwe na gũkorwo ũkĩrora mwana waku na kũmũtungatĩra o mũthenya. Hinya ũyũ kana mwĩhoko ũyũ wa o mũthenya ũrutaga kũ? Rĩu rĩ, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai, na ona itekwamba kwaria ũhoro wa mwena wa ciana special na responsibilities rĩ, niĩ no njuge gũtirĩ kĩndũ nyonete kĩa faida ta gũkorwo wĩ mũciari ũkĩhoera ciana ciaku na kwĩĩtĩkagia atĩ we wĩ priest mũiganu he ciana ciaku. Ndĩ mũhunjia na rĩngĩ ngiuga ũguo rĩ, no hane ta ndĩreheria andũ moko-inĩ ma hunjia kana atungatĩri, no wĩĩtĩkie mũno tondũ niĩ nĩ njũĩ mahoya ma mũciari nĩ very powerful kũrĩ mwana. Koguo rĩ, niĩ nĩ nyendete ku build faith yakwa mũno ũguo na gũkorwo ndĩ dependent na Ngai. So kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ, no nĩ ona gũtarĩria tũ survive atĩa 100%. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ we keep going. Yes. Na hau nĩ njũĩ nĩ Mwathani ũtũteithagia. Number 2, nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wa andũ gũteithania, na so niĩ ũndũ ũrĩa wothe ingĩhota gwĩka nĩ njĩkaga itegũtindanĩra na mbeca, ona maũndũ maingĩ mũno, maũndũ megiĩ ona counseling harĩa hothe ndĩrahota, tondũ na research nĩ ndaneka nyingĩ mũno. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nake Ngai anga no arĩhaga mawĩra make. So mbere nene rĩ, kwĩĩtĩkia na gwĩtĩkia Ngai atĩ ndũtũraga hihi nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte mathabu maku wega na wetha mbeca mũno ciaiganĩra. Angĩkorwo Mwathani nĩ ahotire gũkũhũnia andũ 5,000 makĩria na mĩgate 5 rĩ na thamaki 2 rĩ, he can make the little amount of money that wonaga acirathime tu mũgatũra, tondũ nĩ ũgũkĩona atĩrĩrĩ, no mwage gũkorwo mũkĩrĩa ta ũrĩa mũngĩkĩenda mũno. Rĩu ũyũ mũhe mũtũrĩre atoĩ, ũrĩa ũngĩ mũkũrũ nĩ harĩ o handũ tũikarĩte wega mũno, egarũra mwena ũyũ hena gĩkĩ hena gĩkĩ hena gĩkĩ, no tũtirĩ twakora atĩ tũtiragĩtũra mũtũrĩre o ũragĩtũiga tũrĩ o sawa. So niĩ ngiuga nĩ Ngai ũndeithĩtie na gwĩtĩkĩra atĩ it's just not ũrĩa ũngĩkora na challenge ingĩ ya mũtũrĩre ona korwo ti ya mwana rĩ, o ta ũrĩa mũndũ agũa biacara-inĩ na agokĩra mũthenya ũmwe rĩ, o ta ũrĩa mũndũ endaga gũthoma mũno na rĩngĩ ndathomire na no atũraga ona okorwo ndaoire barabara ĩrĩa endaga, ndathomeire career ĩrĩa endaga, rĩngĩ ekorire mabiacara-inĩ na endaga gũkana tuĩka ndagĩtarĩ na no athiaga na mbere the same way. Ona wĩna mwana special no kũmenya atĩrĩrĩ, you need to continue living. Yes. Na kwĩkĩra kũmenya atĩ nĩ rũciũ no rwega no rũgũthiĩ na mbere. Niĩ ndirĩ handũ ingĩ complain na ndarĩ handũ Ngai arĩa tũtiga. Na no encourage andũ ũguo. Niĩ nĩ ngoraga thimũ yakwa ĩna tondũ ndwagaga handũ ũngĩthiĩ handũ mwana ũngĩone mũndũ wĩna mwana special nĩ wa kwĩna special needs nĩ akwaragĩria, so nĩ mũmenyanaga raithi na ningĩ nĩ mũ exchangeaga namba. Nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno magĩkwĩtia kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu rĩ ndũrahota kũmũtarĩria tondũ rĩngĩ ona mũndũ areka wa mbere ndingĩkĩra ndangari tondũ ndĩna nguo cia gwĩkĩra. So mũndũ no akũ mistake na gũkorwo wĩna ũhoti mũnene. So ingiuga nĩ kwĩhoka Ngai nĩkuo ki na ndarĩagaga na ndarakagĩra mũndũ tondũ nĩwe mwene mwana ũcio. Rĩu tondũ nĩwe mwene rĩ nĩ amũrĩithie, we ũmwĩhokere amũrĩithie na nĩ ekaga ũguo. Nĩ ekaga ũguo tondũ tũu tũnini rĩngĩ nyitagĩrĩra andũ hapa kule, no nyonaga Ngai nĩ arĩhaga. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩhaga tondũ njĩkaga tarĩ we ndĩrekĩra.
tondu ingiti mundu niguo so ndigota gutariria muno uria ringi njikaga no ni njui ni ndwaranaga na andu atu ni ngoretwo ngidiru muno na addicts substance abuse magakorwo magatuika addicts uhoro ucio ni ngoretwo ngidiru naguo muno na no passion no undu werehire from nowhere and ni walk na mundu muno patiently na ngakora mundu ucio ringi ni recover kana no amuri recommend rehab ni ndikoraga rimwe rehab ngekora ku tugika psycho education ni ngakora andu ingi ni makeni adviceaga ambiriria gukorwo monetize this no ngaigua reke nginye level yagirire nigetha nginye hau maundu macio mothe ngimeka ri ni nyona Ngai ni yake ni andihaga na njira ingi so yeah ndiri undu ngihota gutariria uria ngika no ni wega gwitikira na wikorwo na strength yaku kuma na thini na wihoke Ngai niguo thank you ndana kwira waririe mwiroreri witu ri ciugo cia muthia iria ungikorwo ukienda kuga muthiaini wa interview no for the sake of mundu aturumira kuma kiambiriria ri maybe I skip something but briefly no twire atiriri mwana waku ri ni akoretwo on any therapy kana diet ihinda riri riothe for the 15 years therapy no tondu ahinguka kwa ambiriria kwaria thiri akiongagirira riu then hey ndanandikirwo dawa ngacoka ni njikaga research muno so ndandikirwo dawa ngathi ngeka Google search ngigeria kurora side effects na maundu ta macio igona ngani ingihia ma side effects muno ringi nga consult ndagitari njui itondu kaingi dawa irio kwandikirwo ni iradire na psychiatry so nigo ndiagete madagitari njui ina nao ngamuria kanjira atiriri dawa icio iheagwo mwana uria aingira handu haraganagia indo ciothe mwana wina mwana hyper na aggressive wina aggression fulani na akajina no mwana waku ndona kuma ringirire hahari we no the ataraikara no guthiururuka tu no ndengigara hane ndangiguithania indo no gwithirie kindu tondu akihituka matire mathafu ati ha ndiragera giki ni gikuguthwo so ni aria mahitukaga na indo ikiguaga no ni hakiri mwana uharaganagia indo ni kurakara na ki ndari akorwo uguo so ndanyuaga dawa diet yes tondu ndafati kunywa sukari na no itireithi kumutariria na ni arawenda ngano na niyo mendaga pure na ndafati riu no maundu ta macio maundu ta macio kindu kiria ni ndimuheaga no supplements ta omega 3 tacio ni ndimuheaga thank you so much Esther nigutuhe ciugo cia muthia iria ungienda gututiga nacio na ndukariganirwo hau muthia-ini gutunengera namba yaku ya thimu thank you muno mwiroreri wa kirathi ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ na njuge ati ni kuri na mwihoko ona muto watemu ni uthundukaga ringi wanungirirwo ni mai the keyword there ni kunungirirwo ni mai koguo ni ndiui mai maku umagucagia kuma nako information uria equip nayo ni guguteithia guthie na mbere na muturire either kana ni wa mwana special kana ni wa muturire wa kawaida mai mari uragucia nigetha githuki giaku githunduka riria waigua we nuthu kana we muteme kana nduri ho ringiri ni kudetermine muno muthundukire waku na koguo ndiri na undu ungi munene ingiongerera no njugire ati ona ciana special ni kurifu muturire wacio gukinyanira ni ndimuhoyagira riu hau ugwa ri thaici wakwa ni ndimuhoyagira nginya future life muno horo wa kuhikania na kugia ciana tondu riu ri mundu rathi akiukuraga agiuhigaga ri hario hindi agakinya na hotane na muturire tocio na Ngai ni akibanga maundu mothe ni ndingiri meet Ngai ono ndono mwe I know it will come to happen na no wingi encourage mundu Ngai ekuona ni ahotaga maundu mothe so okorwo ni uritwo ni hinya ni undu wa gukorwo na mwana special na maundu mara mothe wanerwo forgive everybody tondu andu ingi maragia ni kurigwo andu ingi maragia ni tondu wa kurigwo so forgive everybody ndugakue mundu wana kwira undu aingi matiui ugikira mwena wao ri ni ukumenya no kurigwo nigetha ngoro yaku ihuthe wage mirigo mirito
uhote gwiciria fresh ungikora no uhota guthii handu holiday thiko igiriri thie reset your mind again ukawambiriria ringi and we continue nego wow thank you so much Esther na basha kushia thimu na social media korohe handu ngienda andu makurumirire merere haha TikTok ndetaga Esther Waithira namba cia thimu ni 0706 054 346 YouTube ni tuli mahindi ingi tondu ni dormant no ndetaga Steli Media. Okay, thank you Esther nie ni ndakena muno kwaraniria nawe. I'm very happy because of how much you're a positive thinker. Daria nawe ndutuagira andu cira muno ni tondu no ona ithwe aciari no tukunyita itemi hari kumenyithia aria maturigiceirie makiria ciigie twana special no matter how difficult it is ni ndakena muno ni undu wa motaro maku na ndina mani wekira muoyo aciari aria magutwirora muthenya wa muthi aria mararera twana abled differently na aria mamarigiceirie family ciao makanitha mathukuru kuria guothe ukuona mwana special ni turirikane ciugo cia Esther tugagiki ni kirathi kuria tukaga guthomithania maundu matiganite tugekira na mwihoko na tugateithaniriria riria o mwe witu afatara uteithio wondu. God bless you so much. Abasha Esther nicio icio hihi mwafatara gukorwo mukimuria ciuria motaro na maundu matiganite kuntuhuthire namba yake and let us just use it for the right purpose uguo niguo tugaga hindi ciothe nigetha tukahe thayo mundu uria tweka atia twakorwo tuki-interview muthenya wa muthi. God bless you so much na Ngai rathime Esther hamwe na family yake ona inyuĩ mwatwirorera hau niho tukuhingira tabarĩra itu ya umuthi. Ni njĩtagwo Carol Kinyugo Mwaura and as usual kirathi kiumagaritio ni Faraja Settlers Limited.